Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega, na angĩkorwo wacemania na page ĩno for the first time, make sure nĩ ũra subscribe. Tũraria ndeto cia Kare Priscilla ũrĩa nĩ fashionista, YouTuber, she is a mom, marĩ na mũthuri wake Benito. Na Priscilla kana Kare nĩ mwarĩ wa nyina na kamũhunjia mũthuri wa Grace Mwai. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtaũkwo nĩ erĩ acio, na nĩ marekereirie ndeto cia gĩkeno mũno kũrĩ fans ao. Kare na mũthuri wake Benito nĩ makorwo makĩrekereria ndeto ici mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũrĩa Kare agũkũngũyagĩra birthday yake. Na andũ marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩa gũkũngũĩra birthday ya Kare, na makorwo magĩkenio nĩ ndeto iria Kare na mũthuri wake makorwo makĩhithũria. Nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩrorera video ĩno nĩguo ũtaũkwo nĩ ndeto icio makorwo makĩhithũria mũthenya wa ũmũthĩ. Tufunge hapa alafu tufunge na maombi. Shikilia tu. Sawa. Okay, let's pray. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.